Thukuru guothe bũrũri-inĩ itanyĩtwo kũhingũrwo tamu ya mbere mwaka wa 2025 kiumia gĩkĩ, thirikari, aciari, arutwo na arutani makĩharĩrĩria ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. No thirikari nĩ yũrĩtio gũteanĩria mũtaratara wa marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo a yunivasĩtĩ. Gũkĩrĩkana mũtaratara ũyũ nĩ ũrathutũkania arutwo na mĩthingi ya mĩonere ya aciari na arĩa mamathomithagia. Nĩ gũcoka na thutha kwĩyũria nĩ atĩa kũngĩkwo wega makĩria, nĩgetha rĩu ona ciũria icio iroka cia funding model rĩ tigũtuĩka atĩ nĩ kĩriga, tondũ mũthĩ nĩ kĩriga. Kũringana na memba gĩkundi kĩa MCI arĩa nĩ athomi na ahũri biacara me gatũ kaunti-inĩ ya Murang'a, mũtaratara ũyũ wagĩrĩirwo gũthũrimwo kerĩ nĩguo he arutwo othe mĩeke ya gũthoma yunivasĩtĩ. Koguo nĩ ihinda tũhetwo ta bũrũri na ithuĩ twĩ university gwĩciria nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩaria mũno atĩ nĩ wega tũkorwo nĩ tũreciria ũhoro wa rethink this model. Koguo nĩ ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa tũngĩ re-engage ta universities, ta stakeholders nĩgetha to bring a model that is acceptable to all of us. Koguo nĩ wega na thirikari nĩ ĩgũ gwĩciria because we are country ruled by the rule of law, na igoti rĩgĩtuĩte nĩ re-engage, we need to re-engage. Gĩkundi gĩkĩ kĩa MCI kwa ihinda rĩa mĩaka 10 gĩkoretwo gĩgĩthomithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo ma secondary na yunivasĩtĩ. Ambĩrĩirie ndĩ mũrutwo wa 2012 na ngĩrĩkia KCSE in 2015. Ndathomagĩra thukuru ya Mũgoiri Girls kũrĩa ndahĩtũkire na ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru wa JKUAT. Kũu nĩkuo ndathomire industrial chemistry, na kuma hau ndagraduate mwaka wa 2021 in March. Ndacokire proceed in my career at the moment kũrĩa ndĩ nginya rĩu. I'm an agent at Absa Contact Center. Ndĩ mũrutwo ũmwe ndoirwo nĩ initiative ĩno mwaka wa 2016 ndarĩkia 8 makĩthomithia high school yothe nginya hanginyĩte nĩ mĩaka 7 kuma Majoya, na nĩ ndoire opportunity ĩno wega ngĩthoma na hinya thaa ici ndĩ mwaka wakwa wa kana University of Nairobi, ngona nĩ kũhota kũndeithia career-inĩ yakwa. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩũria arĩa angĩ marĩ na ũhoti kũnyitagĩrĩra ciana ta ici nĩguo iroto cia mwana wothe igakinyanĩra. Mũndũ wĩna mbeca ciake private athomithagie ciana cia ndigwa iria itarĩ na ũhoti nĩgetha tũtindĩke Murang'a itũ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.